Mwaka-inĩ wa 2018 nĩrĩo waki wa ndemu ya Thangatha gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Tigania ya irathĩro kaunti-inĩ ya Meru warugũririo nĩ President William Ruto hĩndĩ ĩyo arĩ mũnini wa president. Waki wa ndemu ĩno wacokirio gĩtiganĩrio na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ĩtuĩkĩte gĩtango kũrĩ Aikari amu ndĩrĩ maĩ ĩmagunaga namo. Toka ile time ambaye iliweza kujengwa hakuna maji ambaye haijawahi jaa maji hapa. Ni wakati wa mvua peke yake. Wakati wa kiangazi saizi hakuna. Hata kulima tulikuwa tunalima huku na tulimi tunapanda arrowroot na hicho mandizi na tuwezi kupanda saa hii kwa sababu serikali ilisugua hii mto. Kĩrĩa rĩu Aikari ya gũkũ marenda nĩ thirikari ĩrĩkie kũmarĩha mbeca ciao nĩguo makamathe ũikaro ũngĩ. Naomba serikali itusaidie tulipe pesa zetu, na kama haitatulipa sisi tunasema ni hadi hata Ndemu ihamishwe ipelekwe mahali pengine. Ile tunaomba serikali ni itusaidie na pesa zetu, kwa sababu tukikosa pesa Ndemu hakuna Ndemu itakuwa hapa. Hamwe na ũguo moigĩte kwa kũrĩkio kwa ndemu ĩno nĩ kũraigwo ũgwati wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa rwagĩ rũingĩ na heho. Sasa hii ni hasara. Rwai rutanisika. Mimi silali. Mama yangu ilienda. Afadhali watoke hapa waingie msituni. Turudishiwe pesa yetu. Tuletea sinda hata ya baridi, tukaambiwa endeni butafute butengeneze mataito yenu, alafu utamaliziwa maneno yenu. Bukiwa unatengeneza taito bupewe pesa yenu na hatukupewa. Kuna wakati ingine kama wakati wanjioni kuna ile mufu inakuja rwaye. Tunasema serikali ituangalia kama ni hizo pesa itulipe, tuende tununue mashamba mahali pengine ndio hata sisi tuweze kusaidika. Hĩndĩ ĩrĩa kwaura nĩrĩo ndemu ĩno ĩigaga maĩ manini no matikoragwo marĩ ma kĩguni ũrĩa kwagĩrĩire tondũ Aikari matingĩhota gũthiĩ gũtaha maĩ nĩ ũrĩa waki wayo ũtarĩkĩtio. Ndemu ya Thangatha yarĩ hũthĩre kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 39. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.